Ucio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Sarah K na the Shaka Team. Rwĩmbo rwĩtagwo Gacũmbĩrĩ, nikubatie kwa mikono yake na aseme mimi ni mshindi. Oh yes. Ya, na rwĩrũ rũtigĩtie mĩaka mĩingĩ. Thĩ ĩno ya gwĩkora atĩ nĩ ũracũnga kĩrĩa. Terogeni na irio tacũngĩte. Ai, ndĩ na mĩaka we. Ndũtigĩtie mĩingĩ mũthuri. Ndũtigĩtie mĩingĩ. Nĩ ũrathũnĩria gwĩtha gũcũnĩria. Nĩ ũracũnĩria. Mĩaka yaku harĩa ĩkinyĩte rĩ. Nĩ kĩĩ rĩu we? Ndũkĩambe ũnine tũu. Ndũkĩambe ũnine tũu. Tondũ tuma tũnini. Tondũ ũrĩa tũrĩ ũrarĩa nĩ tũnini. Ĩtigarĩte mĩaka mĩingĩ. Tũirio kamakũri karĩa kaigana ũũ nĩgetha ndũngĩkĩrwo mbakũri njaganu. Acha. Tondũ rĩu okorwo nĩ mũcere nĩ ũgũthiĩ gũtaha ũhĩtũke. Ũgũtaha ũkauma ũthiĩte. Kũrĩ irio na mbũrũ. Ũrorĩrĩire mbũrũ-inĩ. Ũcoke ũikario. Ciaku icio cigakorwo ciĩna thubu. Rona thaa ici. Thaa ici ũgakorwo thaa ici nĩ thaa cigana, thaa ithatũ na 42. Ũgakorwo nĩ hĩndĩ ũrenda gũkĩra. Ũkĩre wĩke atĩa? Ndĩe. Ũkĩre ũrĩe. Tondũ nĩ ũkomire thaa cigana? 6. Ũkomire andũ makiumĩra wĩra. 6 akoma ndendaga gũkĩrio. Rĩa gũkĩra. Mũtumia hau etereire ũkĩre. Na ũrarĩ ũgĩturũkaga. Kana mũtumia nĩ agĩthiĩrĩire. Ũkĩandĩkĩrwo mũndũ wa wĩra nĩ ciana ciaku. Hĩndĩ ĩyo ndĩrakũĩra ũcio nĩguo ndakwĩra rĩ. Vision ĩno ĩngĩ tũreka atĩrĩ. Ya BOD. Ĩyo ya BOD rĩ. Vision 2030. Possibility ya kũmĩgomeria ĩ thĩ mũno. No korwo nĩ ũkamĩgomania ũgakorwo ũkĩrĩa wekĩrwo irio no gũcũnga. Vision 2060. Yes. Yes. It's not far off. Yes. Yeah, na ndio nĩkĩ tũraragia ũhoro wake, tũraragia ũhoro wa 2067. Nĩkĩ marugĩte mũthoni. Rĩrĩa Kenya gakorwo ĩ ndongu. Kenya nĩguo gatonga. Mena iũndũ andũ aya. Na leo ningĩ maraugĩte rĩrĩa Kenya gakorwo ĩ ndongu na rĩu maretha BOD. Marenda ũrĩa gũtonga rĩu. Ihinda rĩega. Na ici kĩgomano nĩ gĩa gwetha ũrĩa Kenya gwĩka atĩa? Ĩngĩgĩtonga. Gatweterere tondũ rĩu mĩaka ĩyo ndĩrona ta tũgakorwo kirere. Nĩ 34 years to come. No ũkorwo ĩ kirere. Kana ũkorwo na maita marĩa maingĩ ndũrona. No ti maingĩ we. Kũrĩa kũnene tumesafiri sana. Kwa cia mwĩrĩ waku ndũtutuyaga nĩ mahũra ma bũrũri ũyũ. Mwĩrĩ waku nĩ ũkũhota gũcitahimiri mahũra mangĩ ma mĩaka 34. Aca. Tarĩ ũkũraihu. Korona tarĩ ũhoro wa itherũ. Sora joke. Mahũra maya ũikarĩte no wahahũka, ũikarĩte ningĩ nĩ wahahũkire, ũikarĩte no wahahũka, ũikarĩte ningĩ nĩ wahahũkire. Thĩ ndũkuona. Mwĩrĩ no nginya ũgaikara ũgĩkaga atĩa? Ũgĩtutuyaga. Rĩu na nderire mũthoni tondũ eciragia nĩ ithuĩ tũgakua mbere. Nĩkũrĩa tũkũrire. Andũ mathikuaga nĩ gũkũra mũthoni rĩu. Aciari nĩ marathika ciana nyingĩ mũno. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Andũ arĩa othe mathikirwo mũthĩ ti ũkũrũ. Aca. Mũndũ akĩonaga atĩ ona wĩna kanyamũ ũyũ nĩgagũkorwo gathira. Atĩ tarĩu mũndũ wanjũrĩtie akĩnjũria atĩ rĩu ũragũra mũgũnda ũngĩ wake. Ũtige. Mĩico gotangĩrĩa. Mambo ni mingi sana. Maũndũ nĩ maingĩ mũno makĩria. No kĩoneki kĩu ndaigua president aiga atĩ bũrũri ũyũ no ũcenjie na a single generation. You know, a single generation we are talking about mĩaka tuge rĩu mũndũ angĩtuĩka atĩ nĩ aciarwo
uthi uguo kuringana na gwika mathabu makwa ha single generation ndamehe kindu tuge ta 70 years kogo bururi uyu kiria kugaga ni kuria tana uboria ri single generation ni mundu uguciarwo kuma umuthi riu twaria na haria agakorwo agikata agikuira agicokera kwa baba au no ri bururi ko no wagira ndamuhe kindu 70 ndataraniria nero ndona ugakorwo araria ri au tutingekorwo ko muthuri a generation yes we are talking about maybe probably 70 years yes urorete na kuria kogo turari horo wa bururi ugucenjia with a single generation ni kuga mundu uciarirwo kuma hau ariria nginya another 70 years yes add to 2026 you add 70 years 2096 of course bururi ugakorwo uthigitie miaka ena ukinyie miaka ngi andu matige kuga 20 bagage 21 utingeko ko ithui ugikate ora no ndi ngienda ugikorwo ugikate no maikoru marehete nyamu cia kene ndiguite ni marageria gwetha kindu gia kugarura mundu atigage gukura tukura uno mena nyamu metaga ati maiga nyamu itagwo thini wa mwiri wa mundu itagwo mitochondria ati niwe kinyaga handu igatiga kuruta wira mamegeria uria mekumiarahura wina miaka igana ri wakohana miaka 20 wakorwo no kuo ngoroga tanuhu metagwo nuhu mundu aikarie miaka magana kenda Adamu ureciria ngire nginya miaka igana kana aria macokire guciarwo thutha aria maikara acio mundu akina miaka magana agikorwo amethusera maikarire anga miaka magana 6 miaka magana 7 ri itigukiuga na miaka igana no ngaga ndugukiona yes riu marauga hena ndaiguite ona hindi imwe mundu ugwitwo Vladimir Putin mena mundu ugwitwo Xi Jinping yes na mundu ugwitwo wa America tagwate Trump edi manyitirwo ka kamera-ini matekumenya ni marekondagwo makiuria uhoro ucio ukinyite ku makiru magithi muno no makinyirie miaka igana ria 50 kaundu manyitirwo makiaria hau magitereta they were talking about growing old and how many years no ri uhoro wa mundu gukura kwa gukura gutura thi no ucio ni mubango wawa haria wangona akuere ri no akuere gwi ciana na ciacia riu igikara thikũ igĩrĩ kwi makuagira nda cia ciari yao kwi angĩ maciaragwo ona matikaraga kwi angĩ maciaranĩirwo no the same day they are no longer here koguo ni uhoro wa Ngai na Ngai gutire hingo angituika ati ni akuhete muthenya to wa mathaa 24 wa ku waste asa no agukorwo ona we ugiciria the reason why you are here kikare ukiririkanaga ni ngwenda gukuikara ngikuririkanagia nigetha maundu maria utekite wike miaka ya gucunga ukiria ndire kuraihu mwena wa pa ora pa turanire hau akaveu agukirio ikiatia urikie kuria ti urie urikie kuria ndire kuraihu Kameme Week.